Nigikaro kia Atongoria a Maendeleo ya Wanawake gathini cia sub-county mwena wa Murang'a. Aya magomanite haha niguo kugia na mogaruruku thutha wa mateta gatagati-ini kao ati utongoria uria urariho ni uguithitie ngwataniro eno na thutha wa kugia na kamuhwati wabici nene kuuma Nairobi irendaga utongoria uria urariho thie na mbere na kunyita matamu. Atongoria aya maramba kunanira njung'wa kwanira ati ni tugukorwo na wiyandikithia munene muno kuuma kuria icagi-ini atumia othe moke metikire maingire maendeleo magate kandi hau maraite kaguikia kura na Ruse Ngugi uria ni MCA wa guthukio arathurwo ta muikarari gite mweru kurugamirira kaunti ya Murang'a ithenya-ini ria Wanjiru Ndung'u uria urariho githurano kiria kirarugamirirwo ni commissioners a Maendeleo ya Wanawake kuuma Nairobi. Kwambiriria na ha tondu ni twakigia wabici na haro nginyanagia na hau ni cia thirari nie na wabici yakwa ya kaunti na atongoria aya a sub county ni tukunyitana tucoke mashinani kuria atumia aria matuhete ite ici nacio iturwa cia sub county nyanya cia Murang'a ciracokio o aria marari utongoria-ini na Jacinta wa Ng'ang'a niwe urugamirire kiharu. Koguo ni turakena muno na tura hope ati ere no ni tugukorwo tukitwara atumia itu na mbere atumia twike recruitment na nginyagia ona recognition ya atumia taru ni turaigua uru muno tugethie functions national functions ona county functions kana ki ukaigua ati mutumia ringi no ariria na capacity ya ukore ringi ni MCA imwe cia indo iria ngwataniro eno erenda irorwo weru. Maendeleo niri ngari yetagwo Maendeleo ya Wanawake iria thaa ici tukwenda kumenya kana ni tuire kana ngari yo ni yendirio ni turi mugunda guku Murang'a town nyumba mugunda wari wa Maendeleo ya Wanawake ni tugucoka kurumirira nigetha tumenya mugunda ucio ni makana wiho kana ni riera riho na tucoke project iria ciothe cikoretwo cirugamite cia maendeleo tuciukirie o tukiambagiriria projects ni njeru. Maendeleo ya Wanawake yari ngumo ta ndegwa ndui miaka-ini ya hau kabere riria mutumia wa mutigaire JJ Kamotho niwe Eunice Kamotho manyitithanitie ngwataniro ino na ikagia na mirumu nginya giuteti-ini wakeigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyaka uhoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa wokabi.